Mwarimũ ũyũ ũgwĩtwo atĩa, mwanake ũyũ aretwo ũ? Ojwang. Ojwang kũragwo rĩ, nĩ waigua nĩ gwathũkĩria Lagat career progression? Ĩĩ. Tondũ arakĩrĩ agĩtuĩke hihi mũnene mũnene, ĩ agĩthiĩ agĩkũrĩte. Rĩu nĩ waigua rĩu nĩ anjia kũgwetanio na ũhoro ũyũ atĩ ona nĩwe mũgũri njohi. Hau nĩ hanyita. Lagat nĩ mũndũ ũkoretwo akĩheo itĩo nyingĩ mũno cia gĩbũrũri. Anaheo gĩtĩo gĩtagwo EBS, Elder of the Burning Spear, EBS. Anaheo OGW, nĩ Order of the Grand Warrior. Anaheo HSC, Head of State Commendation, na anaheo SS, Silver Star. Akoretwo e mũborithi ihinda rĩa mĩaka 27, no rĩu kũroneka ũborithi wake to gũkinya mũico nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩkĩ kĩaũ. Na menya nĩ ũrarĩ in line gũtuĩka IG, for example, ĩtiguo? Tũthiĩ page Tondũ makoragwo 5. marĩ erĩ ona no ngĩmarora rĩ, ndenda marore deputy IG. Tathi page 2, twambe tuone mbica cia the two IG, deputy IGs. Nĩ ndĩramona na gũtirĩ ũrangenia. Haha hena mũndũ ũretwo rĩrĩ Eliud Langat, no ũcio ũngĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire mwena wa AP rĩ, etagwo Gilbert Masengeli. Reke tũmone Kamau, tũmahũnie maitho andũ aya. Ndĩracokire kũmenya nĩ wega kũmamenya. Hena Gilbert Masengeli, ũyũ nĩwe na ndarĩ ũyũ ngwĩciria ndekorete thiota-inĩ. Ũrĩa wĩkorete thiota-inĩ nĩ ũyũ wĩtwo Langat, ũyũ gĩtagwo Gilbert Masengeli. Haya, tũthi karatathi namba 5, tũnyitithani ndeto ici. Tondũ President William Ruto na mũtongoria Raila